21 22 23 hau uguo miakeo ati ni mwatuika muthuri na mutumia to nie ni ngoragwo ngithii nao aingi utanauma gwaku uguo tuike ni wathie ku ati kugira muiritu wene oke guikara gwaku ati ni mwatuika mutumia na muthuri ri na we muiritu utauna kwanyu kana gwaku gutuika ati wathi gukoma kwa mwanake ri tambe uikare thi wite micemanio ta mirongo mingi muno ukiandika minutes no kiuragia na urorete ku niki ki uragira ku to ni uhiki uyu wa miaka 18 19 20 21 23 hau uguo maita maingi ndurarikia wega irato maracoka makaona iria mari nayo etagwo infatuation makinya ku reality kahita to ribona ni njigua makiuga ni ndikwenda mwana ni ngwenda ngagia kana kamwe arafu gacoka ku adopt kana kangi ndimeraga ku adopt mwana tita kuhanda muti ku adopt mwana ni ureri naona ni wira na ngikono nari mundu guciara waku ri ku adopt ni ku kuhota riu ndimeraga mundu akorwo ni uribangite kuhika eterera ona ungikinyia miaka 30 utahikite kana utahikaniti ona uciare mwana waku wa mbere uri wa miaka 30 ugikinyia miaka 60 ya kuritaya gwa thirikari ri mwana ucio agakorwo na kure ari na miaka 30 niguo niangana agakorwo ari mwana ndakorwo agigwitia fidi koguo mbeu njithi eterera kihiko giki gikoragwo kuo college tafadhali eterera gutire kundu uhiki urathie nigetha ukorwo wadanduka meciria na ukorwo wacemania na maundu maria mari kuo tondu uthia gucoketa guthia atiriri wewe wa college we dependent hari muciari niguo no arehera muciari waku mwana muciari no yakurera kana ni mwana waku ni ureka igeranio wina mwana college ni arakwandikira muiritu wa wira ni aragu maundu macio mothe ni tutige kuigirira aciari mirigo itari yao tondu ni turare mongweterera mbeu njithi eterera urikie college kumanagia na hau riu kimenye ni waingira grupu ine andu aria magitikiritio ni miaka na mionere ya mapato gukorwo gicaria mutumia kana muthuri gicaria mwana gacoka ngera iritu nie ni njiraga iritu to ha niho makorwo makihinyiririo muno ni ugima mwega wa meciria njira muiritu gukorwo ne wagia mwana iyo ti guarantee ya wendo na njugaga muthenya wendo kaigirirwo ta ngirathi ino haha metha-ini tuti na ngiugo hwaini ta ngima tuge umuthi turaria wendo muthenya ucio niguo ngakorwo ngenete to nie ni njui wendo nduriagwo kiria kiriagwo muci hwaini ni ngima iguritwo na mbeca ikarugwo na gas na andu makona makaria hwaini kuri na thitima maundu mocio mothe metagwo mbeca mbeu njithi ambe ucarie mbeca ugima mwega waku wa meciria ni ugukorwo uri muhutha huthu riria wina kindu muhuko ukira riria ura struggle ukorwo ati ni wina mwana na riu kurigaga riu ona mwana ri mwana njugaga ni ti certificate ya wendo niguo asa no uge na mundu ndakwendete ya no na kuri uguo ri kuri ona ire tumekorire hande ta hau na iritu maturaga na guilt ngoro-ini ciao tondu ni gwathire uria gwathire because they didn't know better na ageciria riu uyu niguo mwisho wake ungira mwiritu ucio atia wita muciari wita mwarimu wake ndeta muciari ndeta mwarimu wake kuanguka tio kuteleza sio kuanguka kuteleza sio kuanguka no ateretha no agwa rugama wihure no kimenya haria warumirwo ri ndugagicokie karaho tondu wa mucoka niguo kukunina koguo we muiritu we mwanake uri hau ni uramenya ni wehitiirie ka he handu wogomire na riu ni wonete ni ha accept mahitia macio maku na utue itua ria kurugama na ngoya kugera barabara iria njeke na straight ihana reri nona bara ya reri uri hana straight and narrow twende kumenya mundu o wothe kana mbeu njithi o wothe kugituika kana ni amenye kana ena thina wa meciria twethe kihonia niki guardian kana muciari abati gukorwa agika aciari tukoragwo tukirora ciana citu ona icio tureta mbeu njithi tondu acio nio mari college hau uguo
rora mithiire ya mwana waku mwana urokagira kiroko rumu yake kana kuria komaga ni okira mathaa maria magiriire makunywa cai na andu aria angi breakfast ni ehariria ni athie kuria agire ukorwo ari kana ni cukuru kana ni wira arathie no riu ni anjiriria kugonderera wona ni arathambagia nguo ciake every week ni wanjiriria kuona wiki iria ndathambirie na ona wamuria kana ona waga kumuria ni akuheana itumi tari uriigwe ti nginyaniru anjiriria kumenya riu mwana waku ni ena kaundu karamuthinia mutware kahora mutwe murata riu nigetha kumanagia na hau ri ukimenya niki kiramuthumbura nigetha muone uria mungisolve kana uria angikiona mutarani. All right. Hali mwana we realize ai ni ndire sawa we realize uria arekaga maundu tigwa koretwo agika ndareigwa take ringi afatie we mwenyewe gwika atia. Ni mokaga gwakwa ni ndimonete magiuka mundu akauga nie ndire ndathikiriria uguo hari kaundu gatari ndina kuigwa ta gutengera ngoro kuigwa ta ndina guoya anxiety eu agoka akeiturura eu na ithuire tukageria kumu process nigetha tukamhota kumu calm down tukamenya niki atereire ikinya ha na riu ni ha angioera ikinya riu nigetha athie na mbere na muturire koguo ni kuri kihonia. Ni ugwiciria mathukuru maito ni mekereire muno horo wigi counseling atio mwana wothe angikorwo na thina ni akuingira thini wa ofici teo na teithike. Challenge iria nene Kenya ni ati mathukuru-ini nona ta mathukuru maya ma secondary kana ona colleges ni gukorwo na counselor na ni moi department iyo ni rikuo no maita maingi ugakora cukuru ta cia secondary ni ti mwarimu uthomeire counseling haswa ni mwarimu wa physics na chemistry no tondu niwe patron wa CU ri na nionekaga akiaria muno kana ni mutumia wa mchungaji fulani ri ore wona counseling department ri we ni wo gukorwo kuo ndana kimona toni tani ona kuria ndari hindi ria ndathomithagia ri hindi ona gutiathomithagio counselors ya macukuru ni guthurwo mundu athuragwo headmaster kana headmistress kana principal aroraga mundu karora character ya mwarimu fulani wendi wa guteithia ciana ukerwo uka guhe wira riu we ni wo gukorwo ri counselor wa ciana riu nona mundu ucio ena wendi ena kiheo kiu natural no ndari na skill bado ndari na skill tondu ti trained na matikoragwo nginya mari licensed kana registered ni board ya counselors koguo hari na challenge ya gukorwo turi na counselors akinya deru thiini wa macukuru maitu na ona nginya ma colleges maitu riu no ona nginya ciana ni iremagwo ni ona ciathie kuri we ri itiragia na uteithio kamili tondu riu athurwo tondu ari ni mutumia wa mchungaji kana ni mchungaji we mwenyewe ri makwamba mathome Bible kahinda gaka ga counseling ri mwana ndarabatara Bible arabatara kuonio psychologically niki situation ye wari aguteithika atia riu gukona hari na ithenya riu bado thirikari ni geragia nginya ona policies cia githomo tondu ikirikuo cia horo wa kurehe guidance and counseling macukuru no ndirira kinyanira biu ti undu wikireirwo muno na nie ni hoyaga muthenya umwe wa mithenya uria tuthomaga mathabu tugathoma chemistry na subjects iria ingiri gugekirwo subject ya counseling kana psychology nigetha mwana agithie guo akone grade 10 grade 11 grade 12 agakorwo na skills cia kumuteithiriria gucoka kuhando maundu maria agukorwo akionana namo thutha wa kurikia cukuru tondu riu kungikorwo na subject ira ndiri na ona korwo ni ti very deeply ri irahutia horo wa depression ri ikahutia horo wa anxiety ri ikahutia horo wa kaundu karia kangi ri no ona riu mwana ucio ni agia na skills au macukuru ni akamenya haha ndiraigua u akaririkana ore twiragwo wash your hands ni undu wa giko na germs na ki kaundu ta kau uguo ni hoyaga muthenya umwe wa mithenya thirikari egekira psychology elementary psychology re subject thiini wa secondary school that will be very important very important na heno horo bigi kanitha
ucio nĩ cukuru tũkaria ũhoro wĩgiĩ kanitha kwĩ ka meme gakoretwo gagĩtrend mũno tita meme nĩ ga phrase andũ marakorwo makĩhũthĩra mũno na makauga we left church but we did not leave God. Na ũgakora aingĩ makiuga ai niĩ ũhoro wa maũndũ ma kanitha rĩ ndikwenda. Yes nĩ njũĩ Ngai nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie no kanitha ndigũthiĩ. Nĩ gwĩciria kanitha he itemi ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtacũkia kũrĩ mbeũ njĩthĩ ta cio. Kanitha nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno, no ti kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru. Ti mbeũ njĩthĩ yaingĩra kũu mũkanjĩrĩria kũmatuĩra matua eu yuthi nĩ inyuĩ mũragũra ndarama, yuthi nĩ inyuĩ mũrarĩha mũragũra kĩ, yuthi nĩ magũthiĩ tondũ eni maigua pastor arũgama kana leader fulani arũgama no mbeca aretia. Yuthi nĩ mũraheo challenge angĩkorwo atumia nĩ mararuta ici rĩ na athuri nĩ mararuta ici rĩ, yuthi na inyuĩ mwĩha. Yuthi matirenda maũndũ ta macio. Thaa ici matireciria ũhoro wa gwaka kanitha, kũgũra mahiga ma gwaka kanitha. Aca mahei kĩrĩa marabatara na marabatara kũnyitĩrĩrwo, marabatara kuonio programs iria ikũmahe hinya wa meciria wa gwĩtirĩrĩria maũndũ marĩa marĩ kuo. Programs ta rĩu cia gũtũma ma understand ũhoro wa ũyũ ũkĩte wa AI tondũ naguo nĩ ũrakĩingĩra kanitha-inĩ. Programs ta icio tũrauga ũhoro wa hũra ũmwe, maũndũ ta macio nĩmo youth marĩ interested in. Koguo wana youth kanitha-inĩ rĩ nĩ maheo programs iria relevant irĩ harĩ o na iria itahetũkĩtwo nĩ mahinda. Tutikahũthĩra wana youth aitũ na kũmamobilize kũmatua nĩega nĩ praise and worship na maũndũ macio mothe na nĩ marutaga wĩra ũcio na merutĩire, no tutikama misuse na njĩra ya kũmetagia indo iria matarĩ nacio na kũmonereria nginya gacunjĩ ga 10 na nĩ mwana wa university ndarĩ mũcara akĩruta gacunjĩ ga 10 ona we nĩ wagĩrĩire gũkorwo akĩruta. Kwanja meragwo nobody is too poor to give, cannot give. Rĩu ũra give kĩrĩa arĩ nakĩo rĩ nĩ mũciari ũmũheire. Ona aheo nĩ mũciari no wega, no ũrenda kũmwĩkĩrĩra kiwango nĩkĩ atĩ tondũ we ũyũ nĩ wa university arute kĩu kĩnini nakĩo. Rĩu hau nĩ tũramate, reke tũmacokanĩrĩrie nĩgetha tũmahe programs iria iramateithia kanitha-inĩ. Right. Ndĩrenda warĩrie mũyuthi ũrĩa nĩ afĩrĩte mũtũrĩre-inĩ tondũ ndariona wĩra, we athomaga ũkona wĩra no ndariona na akaigua arĩ a failure. Hihi gwakorwo hena mahĩtia ekĩte mũtũrĩre-inĩ wake nĩngeria thĩinĩ wa drugs, nĩ arerirĩria kuma na ũndũ ũyũ ekĩte. Aciari mamũrorete igũrũ mamũteithie. Nĩwe ningĩ ũrakora yuthi amwe mena ma pressure mũno tondũ mũciari nake amũrorete igũrũ. Nĩ ũgakora ũrĩa mũciari ara expect ka mwana ũcio eke ndarĩ na ũhoti. Nĩguo aciari nĩ maragera kahinda karitũ tondũ waheo mwana rĩ ũramũrera na njĩra ĩrĩa we ũĩ nĩyo njega, ĩrĩa njega rĩu ũkerutĩra ngoro, mwĩrĩ na maũndũ mothe. No mwana ũcio akinya handũ rĩ agacoka akora njĩra yaku na akarũmĩrĩra andũ angĩ. Rĩu aciari makaigua mahinyĩrĩrĩkĩte. We mwana mũyuthi ũgereire njĩra ĩyo, menya aciari aku nĩ ũramahe ũtũũro mũritũ. Mĩaka ĩno mwĩrĩ wao ũrathiĩ ũgĩkũraga tondũ mwana wĩna mĩaka 60 rĩu mĩĩrĩ nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ yagĩte hinya. Tiga gũteng'eria ndwari kana kũhihinyĩka kwa mwĩrĩ kana kwaga hinya kwa mwĩrĩ kwa mũciari waku. Wĩtirie maũndũ marĩa maroka na njĩra ya gwetha njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũcaria ũtaaro, njĩra ya kwĩririkanagia kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrorete nĩgetha ũkoragwo ũrĩ mũyuthi ũrakinyĩra harĩa agĩrĩire gũkorwo akinyĩrĩte. Tigana na peer pressure. Maũndũ maya mothe ma peer pressure ithuothe njĩraga andũ ngari cia tarentuwe akorwo nĩ ta Thika Road kana Mombasa Road, karega kari kanini ka cc 600 ĩrĩ ya cc 5,000 ciothe ciauma mũciĩ igeragĩra betũrũ ĩgacoka ĩkarangarami. Gũtirĩ ngari ĩrĩ yarara barabara
tondu ndiuma na speed tayari engi ciothe no ikinyaga koguo we muyuthi uyu ona we ndukone ta urathie kahora no uri kinya. That is powerful. Ugathie ikinya riaku kuringana na speed yaku kuringana na uhoti waku tiga gutengerania na ari angi tondu o hindi ciothe kana wi mbere kana wi thutha hindi ciothe kuri korwo na mundu thutha waku na mundu mbere yaku. Koguo iganira hau uri na muyuthi nigetha we uraigua ta utari na thayu wa meciria caragia tu maundu twa gwika ukagia na thayu wa meciria. Kamwe kamo njugaga nyimbo iria twandikire twanarika twi secondary kuri nyimbo andu makoragwo hau na excitement nginya ya kwandika lyrics ukona base ya kifuku ria page 200 riyurite lyrics na nginya mbica cia aini acio mbica nyimbo icio twacithomete twacinaga word for word. Njiraga andu nyimbo icio according to Rose nie ni nyona ire therapeutic gitumi ni giki wa mbere ndungiina rwimbo rakarite wa keri nyimbo icio wandikire riria wari hau uguo miaka iyo ya kuona ni ndatiga wana riu ndorete adulthood riu kuma hau ni kibandi kuma hau ni college riu nurona that a season or a period of hope. Nyimbo icio ni ciota kuoya mundu kuri kaundu ngoro iguaga kana meciria maiguaga makiliftwo ni nyimbo icio. Riu njiraga mundu icio wainaga uguo ri na ire YouTube ini riu fortunately cinage na uka dance watu ko dance o dance nginya urenge thithi no uguo nigetha mwiri urekanie no coke uigiage na kahinda ga gwi stretch mwiri waku ngai ombire mwiri uyu nigetha ukoragwo ukimove. Ona ungikoma thibitari ukome ciumia igiri wi bedridden maru ni magaga nginya hinya uheaga kafuremu ugakinya uguo ta mundu ureruta guthie ringi. Koguo mwiri wa youth kana wa mundu ni wendaga movement. Youth tiga guikara hau uhinyaniriirie uguo ona ngikorwo nduraigua gwika undu ri rugama tu winogore wenogora thakame ni acera. Kuri kaundu njiraga andu nie gakwa ka creation gakwa ta ndi Dr. Rose ndimita white towel day. White towel day. Da driver thutha wa kirori kiandikitwo atiriri kama kuoga ni usafi bona tauro inachafuka. Na niguo ngeciria na kweri ri akogwe kindu githambagio na nginya brush uguo na gutherukirio mai na kurindo nginya gucamukio tauro na ihuthagirwo ni mundu wikite atia wiyogete agathera. Riu ngiuga white towel day na niyo ino ugie na muthenya waku wa gwitungata na gwitungata we uri bafu gwaku uri wiki tondu kiri wiki wi bafu wi wiki ndiraga andu meke atiriri muthenya umwe wathie bafu ri ti hindi ciothe tondu urabatara time uthie bafu thutha andu aria angi othe methamba ukue mai maingi wana wakinya kuu ina mai maingi ri withugue kiria withamba nakio na thabuni waku ri withugue fiu na withugua ri ukehinya hinya uguo uria maseus aria mamasajaga andu mekaga riu uga kila mahali no riu urugamete waina moguo ri nike muongo waku ureka ga stretch wakinya uguo ri ugika uguo ri oya na guku uguo nike mwiri waku wothe ureka go stretch ni urekira pressure wikamure oya kanyamu kau withugua nako ringi haka thabuni o ringi ndukakorwo na haraka it is your time kahinda gaku gaka ga kuigua mzuri at no cost. Donathie saluni nduri na massage kana mundu wa gwika massage uri hau hakuhi nawe koguo niwe mwenyewe na mwiri waku oya kanyamu kau ringi wicokere to tagwithambite wikamure ucoke ukihure mai nginya guku uguo thute wa maguru nginya ku gatagati gatwara giena kahinda ga kumenya mwiri waku no rimwe ni turiganagirwo ati to twina maundu maingi tutire na mathaa twi busy wiragwo ni ndagitari by the way wathi thibitari wiragwo aya na haha uguo ri wina kanyamu kaimbite riu ni ndagitari urakwira uhoro wa mwiri waku no turite kuite mwiri waku karakwiragia haha uguo ni atia wekire kamuragia ha atiki na ni mundu wa
ona atakuwe ni ndagitari yes riu we ugie na kahinda ga kwimenya wona warikia gwihura ri riu thie ucarie maguta maku o mari huthagira wihake maguta macio wi massage we massage fio utare na haraka just massage ginya kiongo ginya ku uguo gingo da uguo circular movements ginya mugongo all over na ndimetaga white towel day tondu njugaga atiriri ungithamba kawaida ore tuingera bafu turorete tha ugicoka kuma uhuti uguo gutu gwaku uguo na kahankachi ka white ri geko riu njugaga white towel day white nigetha gakakorwo wakona wina ka face towel ka white wahuti uguo ukona white yes wahutia gutu uguo haha thiini nona ugereire thoroughly yes riu uguo thoroughness iyo ri wekaga massage uka improve circulation ugacoka uka open pores nundu wa guthambia mwiri maita meri na mai macio uri namo riu ukiuma hau you will feel different. You will relax. Riu nie ngoragwo ndi advocate wa white towel day no mekage once a week once or 2 weeks nigetha ukagia na kahinda nginyonaga kwimenya nakunawe uguo ithie kwanja riu na tuheagwo twana kana andu ara mari na twana nyonaga mundu athambia mwana agacoka akamunogora mahindi uguo joint uguo we uranogorwo nu nawe nawe mwiri waku maru maku ciero ciaku nda yaku moko maku ni marabatara kunogorwo wihe kahinda na gaka kahinda ri kira urabatara no ndagika ingi 10 kana 15 bafu no mai macio na riu oguo it is a normal process ya gwithamba ukima hau you feel different. Wow that's so nice and go ngimigeria once a week it is doable once in a week no kugeria theka gita 20 ni oria wikaraga kogo miroreri ngihoko nawe ni kugeria hau ndero tabeto humukero hanini ni Jackson my producer tabeto ikiria dakika onini tutukoro tugicokereria na Dr. Rose. Kameme TV. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Lights, camera, action. Put your mind on it, let the lights wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madomo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku.
nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Twacokereria mĩreri wa Kameme TV tuthite wega ta wega be ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe twĩ haha nĩ ũndũ waku tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mbegũ njĩthĩ kana we ũngĩkorwo na stress ũngĩkorwo gĩthukio gũkaigua ũgima mwega wa meciria wakwa ti mwega na ndiũĩ njĩke atĩa twĩ haha nĩ ũndũ waku tũrie kĩũria na Dr. Rose nĩ agũkorwo agĩtũcokeria. Dr. Rose nĩ hakinyaga handũ o tũrĩa tũkugĩte in short turauga mathĩna matikaga instead cia mũtũrĩre hatiriwaga mbeca kana gathĩna gako gĩtatua kangĩ gagoka. Hihi nĩ mũndũ ũrĩkũ mwagĩrĩru mũno wa kwaria nake rĩrĩa mathĩna maya moka? Mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru wa kwaria nake rĩrĩa wona mathĩna kana waigua ngoro yaku ta yainama kana ta yaritũha nĩ mũndũ wa mbere ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa kuona counselor mũthomeru na registered ũcio nĩ agũgũteithia. No angĩkorwo na harĩa ũrĩ hatirĩ counselor rĩ caria mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa wendaga gũkorwo ũrĩ. Okay. Mũndũ ũrĩa ũrĩ ũkoragwo hete gĩtĩo akorwo nĩ bamĩrĩ-inĩ ũkona mũndũ ũyũ rĩ niĩ no nyende rũciũ rwakwa rũgakorwo rũhana ta mũthĩ wake. Ũcio nĩ agũgũteithia tondũ agũtuĩka tarĩ mentor na nĩ ũgũkorwo agĩkuoya kuma haha thĩ agakũgucia ũguo akũroretie rĩu na harĩa we mwenyewe ũrenda gũkorwo ũrĩ na nĩ agũkorwo agĩkũhe motaro magũgũteithia. No tondũ we arĩ haha igũrũ ena experience gũgũkĩra nawe ũrĩ haha nĩ ũraritũhĩrwo rĩu nĩ mũgũtwarana wega tondũ nĩ agũkorwo arĩ na motaro magũkũhe na nĩ ũgũkorwo ũkĩmũhe gĩtĩo tondũ already no igua ngoro yaku nĩ ĩriragĩria gũgatuĩka take rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩmũthikĩrĩria na wamũthikĩrĩria nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ũrĩa arakwĩra. Rĩu acio andũ acio erĩ nĩ nyonaga nĩ mateithagia andũ na rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkĩrĩ na kanitha kana wĩna atarani angĩ arimũ aku no magũteithie. No niĩ harĩ autarani mũtarani mũthomeru na mũndũ ũcio ũrĩ harĩa wenda weriragia gũgakorwo ũrĩ. Good. Ndona he mũndũ wa njũria kĩũria na aroria how to overcome addiction. Addiction nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mĩthemba mĩingĩ. No ciothe addiction ĩrĩa irio nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ addicted kũrĩ irio marĩaga tu. Kũrĩ addiction ya njohi na indo icio cia gũthukia tombo cia kũrebia. Kũrĩ addiction ya kuonana kĩmwĩrĩ, addiction ya kuona thenema iria tuka cia ũrathoni, addiction ya golf, ti golf ya kĩrĩa ĩtagwo betting na gambling. Icio cierĩ nĩcio iratũma njuge golf. Addiction nĩ mĩthemba mĩingĩ ciothe irutaga wĩra brain at the same level. Na irutaga wĩra na njĩra rĩrĩ kaũndũ karatũma brain ĩcangamũke nĩguo brain ĩgakenio nĩ kaũndũ kau kaũndũ kau gagatuĩka brain ĩgatuĩka nĩrenda gacokerwo na gacokerwo na njĩra ya kwambambatĩrio kuongongererwo nĩgetha brain ĩkorwo ĩgĩkena. Rĩu ũmũthĩ tene tuge nĩ addiction ya njohi rĩ wanyua ngirathi ĩmwe ũmũthĩ rĩ gũtirĩ mũndũ anjagĩrĩria na cuba manjagĩrĩria na gacohi kanini kaikaire mũndũ mũthenya ũyũ ũngĩ ũkauga hĩ anga nĩ akongerera rĩu ũthiĩte ũguo nĩ addiction. Rĩu tugaga addiction njĩra ĩmwe basic ya kũ fight na addiction rĩ kĩu kĩrakenia tombo waku rĩ identify kĩndũ kĩngĩ gĩgũgũkenia nĩgetha wona akorwo nĩ ta nĩ njohi wanjĩrĩrie gũthiĩ swimming. Rĩu tombo waku atuĩka excited nĩ swimming rĩ
ukaga mathaa no kaga nginya tama ya guthira njohi-ini already no ukiuma mai-ini uguo ri ni wathambira ni wakena ni wanogoka riu kuma hau ureciria guthii mucii uka replace addiction kaundu kau urenda kweheria na kaundu kangi brain kiratuma ikene no weheria addiction ati weherie kiria njohi ndiri na wage ku replace vacuum iyo urikora ni wacoka nature abhors vacuum nature ndiendaga handu hari ithenya ona ungeheria mai uguo macokaga urio thank you twoke na Dr. Rose tukirikireria wenda uge kaundu gaku ka mwisho kuri muyuthi wothe utwire wonekaga ko na mundu angikunyita atia thank you ni ndakena ni kunyitanira na eroreri aitu na my hosts thank you my producer andu othe aria tunyitanite gukorwo tukirehe kibindi gike niguo thank you kuri inyuĩ othe nie njĩtagwo Dr. Rose Wangui wa Muraguri koragwo Juja haria barabara-ini opposite sub county office neho nyonagira andu neho facility yakwa ĩrĩa ya kuona andu na namba yakwa ya thimu ni 0722 562 557 0722 562-557 na njire mwiroreri ati we uri hau mwarimu wa secondary kana mwarimu wa primary ni njaragiria grupu ni njaragiria aciari ni njaragiria ciana ni njaragiria arimu bata wa kwirwo kaundu karia ndire karamuthinia cukuru iyo ngehariria tuoka tugakaringithia ta rwimbo rugeni na andu othe magakorwo maikarite makenete na njoke njuge ndi mwandiki wa mabuku ma motivation hari ibuku nyandikite na rĩa kurera ciana kwanja teenagers na ngakena muno ni uhoro ucio thank you so much ngeithie baba witu mwe mugeithie baba tu etagwo Mr. Michael Muraguri ari kuria Mathira mwalimu Michael Muraguri amukira ngeiri cia kuma kuri your firstborn daughter firstborn child ni wa gwitu Mathira Mathira ko ni wa gwitu gwetagwo ndathomagira cukuru etagwo Gikumbo koguo itura ritu ni hakuhi na cukuru yo etagwo Gikumbo muri gwitu gwitu ni muri mori gwitagwo Kiawarigi nitukumenyana turi amwe haija tucaranie tugwethana ni wamera aria magukinyira namba ya thimu 0722 562 557 0722 562 557 urira thimu twaranirie tuhuthie uturo na njira ya kuhuthia uhoro wa ugima mwega wa meciria thank you god bless you ni utawira mwega na urutaga na ngoro imwe ngai akwongerere hinya thank you amen Mireri wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihira na Dr. Rose na ntwaririe horo begie mbeu njithi horo begie ugima mwega wa meciria reke tukorwo tukimenyerera ciana citu ona wewe hau waigwa wena thina waigwa he maundu matarathie wega tiga gukira na thina waku umagara aria na muciari waku aria na murata waku aria na mwarimu mundu wothe kana mutongoria wa kanitha ungihota kwaraniria nake umwire thina waku na guteithie tafadhali mucarie wakihinda riri ni wega nyambe ndambure andu aiganona ndona mundu retwa Dan Bull akiuga mutambo-ini muno Stephen Kariuki ni ngatho ni ndu wa gutwirorera ndona mundu rengi uretwo Karis asante sana kirora aria marakiuga mari mtandaoni Samuel thengio muno ni gukorwo mutambo-ini Peter thengio na mundu gwitwo Kingori wa Mwangi kuma kundu gwitwo Kino ona wega ikiona wi mutambo-ini na tugaicokia ngatho makiria nguririkania ati twi live mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya ugwa ni kuga gikobe na kiuria o giothe no hote gukorwo gitutumira mwena ucio nigetha tukorwo tugigucokeria thiini wa studio thiini wa na ikerekane riria muthia ria thinashara tuthie guo nginya giciki hande wega thaa imwe ni gukwirite thiini wa mweri uyu wa February ni mweri wa gukorwo tukirumbuya utheru wa magego kuri ciana citu kana dental health month kuri ciana na Dr. Clara niwe tugeneile Dr. Clara Njoroge niwe ukorwo agitutereva nigetha tutaukwo wega makiria horo wigi utheru wa kanywa karibu sana Dr. Clara asante ohana atia ndi mwega muno in fact fatie kuria muhana atia turiega muno karibu sana nguhe kanya gaka Dr. Clara wambie tugeithie utwire ukoragwo uko na wikaga atia
Okay. Yes. O taugo wauga, ndĩtagwo Dr. Clara Wambui. Yes. Njoroge, na ndĩ ndagĩtarĩ wa magego. Na ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ya magego, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ-affect kana ĩkĩgia ciana nini. Na thondekanaga kũrĩa Karen, mũciĩ ũyũ wa Nairobi, na nĩkuo ngoragwo ngĩrigita andũ othe, ciana hamwe na andũ agima, kũndũ gwĩtagwo Dentmind, Karen Dental Center. No mũthĩ specifically tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana. Okay, good. Tũkĩambĩrĩria rĩ, no twende kũmenya mũciari rĩ, abatiĩ kwanjia gũtwara mwana wake ũhoro wĩgiĩ kũrorwo magego arĩ no kũrĩ wa mĩaka igana? Tugaga ũtheru wa kanua kana wa magego wambagio hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo. Kumanio rĩrĩa mwana arongithio nĩ mamu wao, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka cleaning kana gũthambia kanua ka mwana na gums cia mwana na rũrĩmĩ rwa mwana o mũthenya o mũthenya. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na magego, koguo tũhũthagĩra clean clothes kana nguo yothe tarĩ kalaina kana gakuo gatarĩ komũ, ũkamũthambia na maĩ mena ũrugarĩ hanini na mena gacumbĩ hanini. Gacumbĩ nĩ gakũruta germs, afu rĩu tũmaĩ tũraru nĩgetha mwana ndakĩigue heho, na rĩu o wamwongithia ũkamũmenyeria kũmũhura kanua. Ũgakorwo ũkĩmũhura kanua, ũkahura rũrĩmĩ, ũkahura gums, ũkamassage gums, nĩgetha kanua ka mwana gagaikara gatheru hingo ciothe. Rĩu ũcio nĩ mwana ũtambĩtie kumia magego. No rĩu kuma mĩeri 4 gũthiĩ na mbere, na nĩ kũringanaga whether nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake, rĩu magego nĩ manjagia kuma from 4 months tũgĩthiĩ nginya 6 months na gũthiĩ na mbere ũguo, na mambagia maya mathĩ merĩ maya mathĩ. Na rĩu kumania hau nĩho rĩu twagĩrĩire tũgũre mũkinyĩ wa magego na tũkagũra ndawa ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu ndawa ya mwana wĩna o hĩndĩ aromia magego nĩ 0 to 1, kana ndawa ya magego yambĩrĩirie mweri 0 nginya mwaka ũmwe. Arabu rĩu ĩyo nĩ ũrĩhũthagĩra ũkamũkinya nayo, tondũ fluoride ĩrĩa ĩ ndawa-inĩ ĩyo nĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya mwana ũcio wa age ĩyo. Otherwise ũngĩhũthĩra ya mũndũ mũgima no ĩ-affect mwana? Nĩ kũ-affect, tondũ nĩwona mwana ndekũhota gũtua, wamũkinya ndekũhota gũtua ndawa ĩyo, koguo no nginya ũmũkinye ũrĩa ekũhota, tondũ most times nĩ kũmeria makĩmeragia ndawa. Koguo fluoride ĩyo nĩ ndore na ĩgakorwo nĩ the right amount kwa he mwana mũnini. Na rĩu kumania na hau, rĩu mũndũ no agĩthio nĩ ndagĩtarĩ wa magego nĩgetha magego moneke nĩ marauma wega, na to kuma wega nginya the color kana rangi wa magego nĩ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ thikũ ici twĩna mathĩna maingĩ ma maĩ, gũkorwo maĩ marĩa tũranyua nĩ maĩ ma cumbĩ, maka-affect magego maitũ. Na rĩu mũtumia wohete nda na ũgakorwo ũkĩnyua maĩ macio, rĩu mwana waku egũkorwo akĩnyua akĩrĩa nutrients cina fluoride nyingĩ, na rĩu ĩyo nĩ affectaga magego. Good. Rĩu tũgũkorwo tũgĩũka hau ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ color. Tũcoke haha mwana akũra magego make ma mbere, bata wa gũkorwo tũkĩmenyerera magego macio nĩkĩ, whereas no magoka maybe maume? Magego mau ma iria marĩa tũmetaga milk teeth nĩ ma bata mũno he mwana, tondũ nĩmo mateithagia mwana kũhota kwaria, makamũteithia kũhota kũrĩa, na makamũteithia nginya rĩu agakĩgĩa na thura njega. Yani mwana nĩ gũkorwo ena confidence, tondũ nĩ gũkorwo akĩhota kwaria, tondũ gwĩ sounds ũtangĩhota kana kwĩ marĩtwa ũtangĩhota kuga ũtarĩ na magego. Koguo rĩu mwana aga magego kana waruta magego ma mwana mbere ya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ gũkorwo ũkĩ-affect speech ya mwana kana kwaria
kwa mwana wakorwo ki affect feeding tondu riu angiko mwana ndari na magego ri egugitanuka irio na ki alafu riu nginya riu uria mwana akihana confidence ya mwana tondu riu magego ni magituheaga support ya nginya jaw na nginya your cheeks makuhea very nice support koguo magego ma mwana ni mabata muno na mau makoragwo tondu makoragwo me magego 20 makoragwo hau nigetha ma maintain the space kana makorwo makiga space iyo ya jaw nginya riria magego permanent makaumira koguo ni teithagia nginya in the development of the jaws tondu riu wagikura magego before time kana matakinyitie mahinda maria magirire ni ura affect the development of the jaw ya mwana ucio na niakagia mathina mangi tariu magego kumira iguru wa maria mangi igatwetaga homi turia wow aha tude kumenya niki gicungagiriria magego ma mwana ukorwo magithuka tu ni kiuria kiega muno tondu the rate of tooth decay kana magego gukorwo magithuka he ciana iguru muno na ni tondu wa irio iria turakihe ciana na nginya irio ithui muci turakiria tondu riu uria uraria noguo mwana waku egukimenyera na kindu kia mbere kiria githukagia magego ni kuria irio cia cukari riu koguo kuria processed foods kana irio iria cukari ucio ti uria natural koguo hena mithiguiti hena keki hena the processed juices hena yogurt ina cukari na indo iria ciothe ikenagia ciana icio nicio ithukagia magego kindu kia mbere tondu indo icio maita maingi ni kunyita inyitaga magego-ini alafu riu wakiaga gukinya magego wega urute giko kiu riu magego magagithio magithukaga tondu process ya magego guthuka yambagiriria na irio iria uraria the diet koguo angiko diet yaku ihuire cukari kana ya mwana ihuire cukari o hindi mwana arira ni thwiti kana arira ni muthiguiti kana breakfast handu hatuhe ciana irio njega ni keki na migate yani riu uguo mwana ni gukorwo na high chances ya guthukia magego number 2 ni hygiene kana utheru wa kanwa o mwana wothe o ta mundu mugima ni agire gukinya magego make maita meri o muthenya haija twice kiroko na hwaini koguo kiroko wa muhe breakfast ona korwo tiwe uramuhe agiko he mundu mutigagiro kamunia uria mwana agikinyagwo magego the point is wagire gukorwo na mukinyi uria mwega uria wigana kanwa ka mwana tari utoyo ni munene muno uyu ni munene muno he mwana koguo he mikinyi minini ya twana tunini koguo kamugurira kamukinyi kanini na dawa iria iragitwarana na miaka yake alafu dawa ya tondu he 0 to 1 he 2 to 3 uguo oriwo gakirora iria iraingirana na age ya mwana waku ugacoka ugakimukinya koguo anywa cai rucini kana akiria breakfast rucini ukamukinya magego wega alafu riu hwaini atanakoma arikia kuria ukamukinya hwaini na Dr. Clara ne kuri style ya gukinya magego hau muno tuonie tondu dawa tukwamba riu uyu mukinyi ni nduga ni munene he mwana no riu he mukinyi riu ukuigana kanwa ka mwana na riu ucio niguo muciari agire kurora kana uri urakirora mwana dawa wagirire gwikira ta igana kamiji ito tio miji kanini p size iyo niyo igana ikuigana mwana na ucio ni mwana tuge withi ya miaka 5 uria we above 5 years riu ni eguthia ukiongagirira the amount of toothpaste kana dawa ya kanwa no mwana withi ya wa miaka 5 gatawa no kanini kaigana the size of miji riu wekira dawa yaku kanwa kana magego me miena ina he mweno yo wa kuria iguru haria tutanukaga naho na haha ha mbere ni haria ugukiruma naho he mwena wa thiini
uria urorete mwena wa rurimi na he mwena wa nja riu uria urigainie na kini arafu riu he gatagati ka magego. Okay. Riu he mwana no kiremwo kuhuthira dental floss kana karurigi karia tukihuthagira kuingiria gatagati ka magego no riu hena options ingi. No ugure ka brush kanini getagwo an interdental brush karia ungihota tondu ciana nyingi ikoragwo na spaces magego ma ciana matikoragwo manyitaine ta ma mundu mugima koguo kagura ka brush kanini karia ungihitukiria gatagati wa magego nigetha urute kiria kingikorwo kihatite magego-ini arafu weka uguo ugagikira dawa yaku na ugakiambia na gukinya guku kuria tukanyitangira irio riu hau ugwika uu tago kumutha urakumutha na uria weka mwena wa iguru ugeka mwena wa nja wa iguru ugeka mwena wa thi afu wathikia uguo ugacoka brush yaku ukamioya ringi ugakinya mwena wa thini riu ni ukumiga at an angle hanini uguo na gwicira mirore ni arona uguo afu riu wagicoka kanyitithania magego na haha niho ndirenda andu marore tondu wagire gukorwo ugitwara toracora circle round yes, as if you are making circles uguo riu koguo tio ni ithu twaraga uria ugathie aca circular motion circular motion ugacoka warikia uguo ukamuhe mai akagagia na magego magakorwo ni matheru na ndugakiriganirwo rurimi bakumutha rurimi na ugakumutha na rurimi riu no ukumuthe na mwena uyu wa gukinya kana kuringana na brush iria wagura no ukione mwena uyu wa thutha wina handu ungikinya na no rurimi ni ruri formula ya gukinya aca riu no guthambia tariu ura scrub na bata wa guthambia rurimi ni kweheria germs tondu maita maingi kiria giothe waria ni gikwamaga rurimi na riu no wone tariu waga gukinya rurimi ni uko na bad breath kana kunuka oru kanwa koguo ni tondu wotheru ni wega gukinya rurimi na ndukanariganirwo na hari andu agima ni kuri tongue scraper kana tunyamu turagurwo twa gukinya magego no uhuthire brush no uhuthire tongue scraper kana kanyamu ugucagio nigetha gakaruta giko giothe kirurimi-ini nigetha ndukanunge kanwa na kanwa gaku gagikare gatheru niguo ugo watweni horo wigi gukinya kanwa ri ira apply kuri ciana kana kinya kuri everybody ugikinya no nginya kinye gatagati wa magego ukinye iguru wa magego haha ucoke ukinye mwena wa uria urigainie na rurimi na mwena wa nja wa kini those are the four parts no nginya korwo ugikinya hindi ciothe afu riu ni tukwaragiriria uhoro wa mirimo ya ciana na kindu kiria kingi kingituma mwana arware ni of course aria riu magikoragwo na magego maria mundu acaragwo matari mega genetic abnormalities of teeth na ikuo na icio nacio no ukore riu mwana hari uria aciarirwo magego makio makiuma matiumire me ma white na mafomete wega ugakorwo maumire me abnormal kwina kuria mena marima kwina kuria mahana ta gufucuca uguo afu riu ugakora riu mau ni makoragwo makigia makirwara muno mirimo ya tariu kwenjeka magego wakora kihutia kaundu ka jeans wakora he mwana tu ciaragwo magego mari moru matari mega ni tondu wa jeans ciake kuria riu uria aciarirwo ni mamu wao na baba wao na riu jeans iria riu nacio ni cia contributire magego make makiuma matari
normal few riu ugakora ta riu handu haigego gukorwo rihana very white magego mahana yellow tondu riu enamel area ikoragwo niyo layer ya iguru ya igego ni nini riu wona magego matiri strong na riu ugakora riu mau ni makigiaga mirimo ya kanua maingĩ na iyo kuri undu muciari angihota kugiririria akorwo akimenya we ni ari thina kana ko ni kuri kaundu ta kau uguo na ni amenya ni ohanda kuri undu akigiririria riu maundu mamwe ma genetics me hinya kugiririria tondu riu no agikorirwo we ahana uguo koguo riu agithie echo test kukioneke ni genes iriku irakirehe thina oneke kana no akirigitwo uguo no maita maingĩ ni hinya muno tondu na gutikimenyekanaga ni mwana uriku ugagĩkorwo na thĩna ũcio wa genetic abnormalities of teeth no nĩ wega mũtumia rĩrĩa ohanda agagĩthiĩ akororwo nĩ ndagĩtarĩ wake wa magego na agaki make sure health yake ya kanua nĩ njega na irio iria arakĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ohete nda nĩ njega nĩ irio irateithia mwana na ti junk alafu riu agagĩfollow maundu mau mangĩ ma ngaina kana ndagĩtarĩ wa atumia akihote kũmũguide nutrients iria njega iria igũteithia mwana nigetha mwana akĩgĩa na nutrients ciothe no maundu mangĩ ma genes ni hinya kuga no makirigiririo nĩ ugire nĩ gũkoragwo na kara specific ya magego ma mwana iria bati gũkorwo ĩrĩ normal nĩ kara ĩrĩkũ normal kũrĩ ciana magego mauma makoragwo mahana white paper white tondu matikoragwo na thĩna wothe na makoragwo maumĩte enamel a fresh riu ũrĩa magego marethondekaga kũu magego ma mwana makoragwo the whitest they can never be kana matingĩruha gũkĩra ũguo no riu ũrĩa riu mwana aragĩthiĩ agĩkũraga irio iria arakĩrĩa na riu diet yake na oral hygiene kana utheru wake wa kanua ucio riu ni contributaga magego magathie makihanaga ta maragithie mahana yellow no riu kwi kala gucenjia ni tondu wotheru na gwikara gucenjia ni tondu magego ni magithukiriria magithondekagwo neo nio twitaga dental fluorosis kana discoloration of teeth magego ukorwo riu ni tumeta kugacana ikuyu wako atari utene ni tuonaga andũ a Naivasha ka tukona andũ a kuria kungi ni ndwa maĩ mao Kajiado magego mao andũ aingĩ maumaga me ma brown na ni tondu wa maĩ maria makinywa ko me cumbi muingĩ ukira riu cumbi uria wagĩrĩirwo gũkorwo wi maĩ-inĩ fluoride ni njega muno ni tondu ni ĩteithagia enamel ĩkĩgĩe na hinya ona niyo ĩkoragwo toothpaste-inĩ nigetha hĩndĩ wa kinya magego maku magakorwo makĩgĩa hinya no riu rĩrĩa yaingĩha muno gũkĩra 1 part per million ugakora atĩ riu fluoride ni yaingĩha maĩ-inĩ maĩ maracama cumbi riu mau ti maĩ mega ma kũrĩa ma kũnyua kana ma kũruga irio cia kũrĩa tondu riu fluoride iyo ni guthukia structure ya igego riu nigetha igego riu handu hari hane white rigatuika ni brown na riu iyo ni koragwo permanent damage riu tiga wikire maundu maria ungika nigetha whiten magego no kureme gucenjekia yani ndungicoka it's irreversible mathuka ugakora ni mathuka riu procedure iria twikaga nigetha to whiten ni cosmetic procedures nigetha riu tukihe mwana confidence ya kuhota kwaria na atekuigwa tagĩrĩire kũhitha kanua of course uga process na ngenda ku assume ti process hũthũ ti hũthũ no riu ni gĩkagwo tondu riu damage ya kĩhanika ni yahanika ndũtingĩhota gũcokia ũrĩa makĩrĩ white riu ũguo mahana brown riu mathukirio rĩrĩa marĩ kĩnini tondu magego mafomaga nginya rĩrĩa matanaumĩra koguo rĩrĩa ũrongithia mwana na akorwo ũranyua maĩ kana cai urugĩtwo na maĩ ma cumbi riu umenye cumbi ucio ni ũgĩthiaga ũgakorwo nginya iria-inĩ rĩa mwana koguo mwana waku onga iria na we ũranyua maĩ mau ma cumbi mũingĩ koguo mwana waku no akĩgĩe dental fluorosis
kana magego gukorwo me brown mwana uria withe wa miaka 8 agire gukorwo akirugirwo irio na mai fresh mai matari na cumbi. All right. Mai ma kunywa magire gukorwo me fresh matari na cumbi na makuruga as long as mwana ethe wa miaka 8 years. Okay. Thank you. Dr. Clara, tukwamba kuhumukoro hanini. Tugicokereria mwireri wa Kameme TV ugikona kiuria o giothe kegemaine no theri wa magego kuri ciana. Dr. Clara ni gukorwo agitucokeria Facebook Kameme TV Kenya thini wa page yakwa wa karithi kana WhatsApp namba ito hau thi wa gicicio giaku twabe tuikirie. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ nĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhetũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria mwireri wa Kameme TV tukiaria horo wigie utheru wa magego kuri ciana citu na ndagitari Dr. Clara ni wakorwo kiugo horo wigie irio iria ciana citu iriaga ni nditamainaga horo wigie ugima mwega wao wa magego. Reke twende kumenya horo wigie snacks. Nitwe ni nyingi muno cikoragwo igithukia magego ma ciana, thwiti ni ukuhutitie keki ndo cina macukari. Ni kuri hihi snacks friendly kuri ciana citu. Irio ciothe cia ũndũire witũ tuge rĩu ta Gĩkũyũ nĩ njega na kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu ngwacĩ is a good snack, ndũma is a good snack, kĩndũ gĩothe kĩna protein handũ ha cukari, koguo all the types of nuts kana njũgũ mĩthemba yothe, koguo gwĩ peanuts, gwĩ cashew nuts, gwĩ almonds, mĩthemba yothe ya njũgũ. Na for starch the healthy snacks kana iria cigĩtagwo indigenous kana irio cia ũndũire witũ ta ngwacĩ, ta ndũma, mĩanga, cassava, yam, icio ciothe nĩ njega. Na rĩu angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩa kũnyua ta yogurt nĩ njega, no rĩu tũgakĩgũra yogurt ĩrĩa ĩtarĩ na cukari. Na mwana nĩ ũrĩa wamũmenyeria tondũ rĩu akiumaga agĩkoragwo mwana auma aciarwo nĩ mamu wao ndakoragwo oĩ
the taste of sugar kana ndakoragwo oĩ cukari ũcamaga atĩa. Koguo niwe nĩ ũrĩ ũkũmũmenyeria. Nĩ ũrĩ ũkũmũmenyeria ũmenyeria cai ndwĩkagĩrwo cukari mũingĩ kana wĩkagĩrwo kanini ka ndwĩkagĩrwo nĩguo ekũmenyera. Okay. Na rĩu the longer kana ũrĩa ũragĩtũma mwana ndagakorwo introduced to sugar, the longer you delay ku introduce mwana he cukari, the longer you are improving their dental health. Tondũ wa delay mwana ndagakorwo akĩrĩa indo cina cukari kume mũnini, nĩ njũ no akinya handũ rĩu agĩtuĩka exposed to sugar, no rĩu duration ĩyo yagĩtuĩka long nĩ wega tondũ nĩ ũkũdelay the period within which kana ihinda rĩrĩa mwana egũkorwo akĩenjeka magego. Koguo nĩ wega anakorwo nĩ cai mũhe cai ũtarĩ na cukari. Nĩ ekũnyua tondũ ndoĩ nĩ ũkoragwo na cukari. Na rĩu we onawe rĩu ũgagĩbundithia ũguo tondũ rĩu agĩcama wa kũigua wĩna cukari na wake ndũkĩrĩ. Nĩ akũigua he ngũrani. Nĩ mwahĩtania. Koguo no nginya we ta mũciari wambĩrĩria rĩwe ũkĩnyuaga indo iria healthy, angĩkorwo nĩ cai ndũgekĩre cukari mũingĩ, ũgekĩra kanini kana ũkanyua ndubia. Angĩkorwo nĩ irio iria mũrakĩrĩa for snacks kana breakfast ũgakiuga nĩ icio cia njega ta ndũma ta ngwacĩ, mĩanga. Alafu angĩkorwo nĩ protein tũgakĩrĩa indo iria ina all the types of nuts nĩ njega, ta rĩu njũgũ na cashew nuts, almonds. Angĩkorwo nĩ iria tuge nĩ yogurt ũgakĩmũhe rĩrĩa natural kana mala, ona rĩu nĩ rĩega na nĩ rĩkũmũthondeka nginya nda. Alafu angĩkorwo nĩ juice tũgakĩmũhe matunda kana ũgagĩthondeka juice ya fresh itarĩ na cukari. Na rĩu ĩyo no njega na no ĩkũmũhe all the necessary sugars. Alafu rĩu kĩrĩa kĩngĩ ũtekũriganĩrwo nĩ indo cia kuongerera nginya fats ta avocado, olive oil, icio no mwĩkagĩrĩre nginya iria-inĩ kana kĩrĩa ũrakĩmũhe nĩgetha agagĩkorwo akĩrĩa balanced diet. Koguo no delay period ĩyo ya introduce mwana. Alafu kĩrĩa tũroraga mũno nĩ frequency ĩrĩa mwana ararĩa cukari. Ta rĩu tuge angĩkorwo mwana waku nĩ ũmũheaga nĩ agĩtagia thwiti na agakĩrĩa tuge thwiti ĩmwe he mĩeri ta ĩtatũ, mwana ũcio nĩ hinya mũno akagĩa na thĩna wa magego. No rĩu mwana ũrarĩa thwiti o mũthenya kana akirakira no thwiti kana mĩthiguiti kana juice kana soda, ũcio nĩ egũkorwo akĩenjeka magego na ihenya. No rĩu twakĩmenyeria mwana kũrĩa irio ta icio ndauga icio njega, rĩmwe na rĩmwe no ũkĩmũheage ta ga treat, ũgakĩmũhe rĩu ta thwiti. No rĩu it's like a tea every day. It's not part of kĩrĩa arĩaga every day. No rĩu mwana ũcio nĩ ekũmenyera kũrĩa healthy diet na nginya ũkũrũ-inĩ wake kana rĩrĩa akagimara nĩ agakorwo oĩ irio iria njega na iria itaramũteithia, iria ingĩthũkia magego. Koguo mwana ũcio nginya akũra nĩ hinya mũno mũndũ mũgima agakorwo na thĩna wa magego tondũ from the start nĩ onirio the right kind of diet. Dr. Clara, nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo marĩ very common ma magego kũrĩ ciana? Ta rĩu ũguo twauga kwenjeka magego is the main and the commonest problem, na tondũ ũguo twauga diet na ũhoro wa ũtheru wa kanua. Koguo mwana mũnini no akorwo na cavity? Nginya mwana wa mwaka ũmwe, nginya mwana o magego moimĩra ũguo. Angĩkorwo diet nĩ ya cukari. Nona nginya kana gatarahota kwaria karĩra mũno kaheagwo thwiti nĩgetha gakire. Rĩu kana ta kau tuge ke thĩ wa mwaka ũmwe, rĩu agĩkinya mĩaka 5 magego matigakorwo me mega. No rĩu mwana ũramenyerio kũrĩa wega from the beginning, agĩkinya mĩaka 5 no akorwo atarĩ na cavity, na ĩyo nĩ ĩkoragwo very good tondũ nĩ ĩgũteithia nginya rĩrĩa rĩu akamenya gwĩkinya magego nĩ agakorwo oĩ the right diet for them. Koguo kwenjeka magego is the main and the commonest problem ĩrĩa ĩkoragwo he ciana. Number 2, ciana nĩ igĩaga nginya mũrimũ wa gums, bleeding gums, kana gums cia igakorwo ikiura thakame, makagĩa mũrimũ twĩtaga gingivitis. Na rĩu nĩ kũimba kĩni, kũimba magego, na rĩu ĩgĩtũmagio nĩ kwaga gũkinya magego wega, oral hygiene. Ũgakora atĩ mwana ndarahota gũkinya magego wega na kana ũrĩa ũrakĩmũteithia ndarahota kũmũkinya wega. Rĩu gums ciake igatuĩka affected nĩ
nĩ gĩko kĩu gĩtigagwo kanua-inĩ. Koguo mĩrimũ ya gums nĩ ĩrwaragwo nginya nĩ ciana. Na rĩu nginya ũguo twakiuga kwenjeka magego, nigetha mwana akwĩre igego nĩ rĩratura nĩ rĩgũkorwo rĩenjekete for a long time. Koguo nĩ magego rĩmwe nginya nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo infection, kana ũkona mwana nĩ okĩra rũcinĩ aimbĩte mwena ũmwe na ndũramenyaga atĩ hena thĩna kana igego nĩ rĩenjeku. Koguo na infection ya magego nĩ ĩkoragwo he ciana, na rĩmwe nĩ ĩkoragwo yumanĩte na gums, na rĩmwe kaumana na kwenjeka kwa magego. So infection yumanaga na kwenjeka angĩkorwo rĩu igego nĩ rĩenjekete for long na rĩtirĩ rĩrarigitwo, nĩ ũkoraga rĩu infection nĩ ĩgĩthiaga ĩthiĩte nginya kĩni-inĩ, mwana agokĩra imbĩte. Tiga ũguo no ũkorwo na infection ya gums, rĩu tume rĩu gĩko kĩu mwana ndarakinyua wega akagĩa gingivitis, na gingivitis no ĩgĩtũme gum ĩkĩimbe na yure thakame. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũkĩonaga he ciana mũno nĩ dental trauma, kana magego kunĩka, mwana agwĩte. Rĩu nĩ wega ciana igakĩigagwo ikĩmenyagĩrĩrwo, tondũ accidents nĩ ikĩhapenaga na magego nĩmo makoragwo most of the times in the way, tondũ mwana agwa kuma handũ ha igũrũ agwe thĩ, agwe face first kana agwe na ũthiũ, igego no riunĩke, magego no menyenye, no agũthwo ũru igego riume. Koguo dental trauma he ciana nĩ very high. Koguo ciana ciagĩrĩirwo kũmenyererwo igĩthaka na magathaka in a safe way. Mũndũ ndagakĩgwe atihio magego, kana magĩthaka mũndũ ndakaringie ũrĩa ũngĩ na kĩndũ kĩngĩtũma either magego manjie kwenyenya matanakinya ihinda rĩayo, kana magĩkorwo rĩu magego no riunĩke, igego no riunĩke. Na gũthiaga atĩa rĩrĩa bareherwo kana ga gũthakaga hau kagwa kaunĩka igego rĩ, mwĩkaga atĩa? Rĩu he ciana nĩ tũcokagia nginya magego maumĩte. Angĩkorwo rĩu ta rĩu tuge mwana agwa ta rĩu haha, egũthakagĩra metha igũrũ, agwa thĩ na igego rĩauma, angĩkorwo nĩ ũkũhota gũ-follow the protocol kana ũtheru wa igego rĩu rĩauma, no rĩcokio na rĩnyite, tondũ he mwana nĩ akoragwo o igego rĩu. Na rĩu twendaga kũrĩiga iria-inĩ, tondũ iria rĩkoragwo rĩhana cells ciaku cia mwĩrĩ. Koguo tuge rĩu mwana nĩ egũthakaga, nĩ agũthwo na ihiga na igego rĩauma rĩ rĩothe, ti nuthu, rĩauma rĩ rĩothe na nĩ warĩona nĩrĩo rĩrĩ. Angĩkorwo wĩ handũ ũngĩrĩthambia no ũrĩthambie na maĩ, ũcoke ũrĩige iria-inĩ, alafu rĩu ũthiĩ ihenya mũno he thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, na igego rĩu no rĩcokio na rĩnyitĩrĩrwo na kawaya na rĩnyite. Iria-inĩ na ti maĩ-inĩ? Tondũ rĩu iria nĩrĩo rĩhana mwĩrĩ waku, the pH kana acid level, rĩu nĩ ikoragwo ĩbalancĩte gũkĩra maĩ. Alafu rĩu maĩ ũmenye rĩu maĩ rĩu angĩkorwo matitherũkĩtio ti mega, angĩkorwo matiroretwo in terms of kana me safe in terms of bacteria ti mega. Koguo rĩu tugaga iria, tondũ iria nĩrĩo rĩkoragwo rĩhana pH ya mwĩrĩ waku. Hena igego rĩrĩ narĩo rĩenyũkana, rĩu nĩ igego rĩrĩa rĩauma rĩ rĩothe, ĩrĩ rĩenyũka? Rĩrĩ rĩenyũkana rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ tũhũraga mbica, rĩu thibitarĩ, woka thibitarĩ igego nĩ rĩenyũka, nĩ tũhũraga mbica. Rĩu mbica ĩyo nĩ ĩtũteithagia kũmenya rĩenyũkĩte atĩa, tondũ igego narĩo rĩ layers. Kwĩ layer ya mbere ĩtagwo enamel, kwĩ ya kerĩ ĩtagwo dentin, na kwĩ ya gatatũ ĩrĩa ĩkoragwo na nerves ĩrĩa ĩtagwo pulp. Na rĩu angĩkorwo igego rĩenyũkĩte biũ rĩgakinya nginya kũrĩa nerves ikoragwo cia magego, rĩu hau twĩkaga kĩndũ gĩtagwo root canal, na kwĩ root canal cia ciana, ta rĩu pulpotomy kana pulpectomy, ũguo nĩguo ciĩtagwo, no ta root canal ya mũndũ mũgima nĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩkwo magego ma ciana. Koguo root canal nĩ ĩkagwo ciana igego rĩngĩkorwo rĩenyũkĩte mũno rĩgakinyĩra kũrĩa rĩu kũrĩa nerves cirĩ. No ĩkorwo igego rĩenyũkĩte o hanini,
ritithiete muno ni tuthiengaga na ithikahana tarira ritekwenyuki. Okay. He ningĩ tona ũkoranaga nakuo ndagĩtarĩ wakora tũranunga kanua hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kana kanini kũnunga kanua? Kununga kanua ni kumanaga na different reasons kana sababu ngũrani. Ta rĩu twambĩrĩrie basics. Angĩkorwo ndũrakinyia mwana waku magego kana magego ti matheru nĩ ekũnunga kanua. Tondũ onakorwo no mwana no ararĩa irio icio ararĩa nicio twagĩrĩire gũkinya nĩgetha gĩko kĩu kiume. Na rĩu twauga tũkinye magego, tũkinye wega na tũkinye rũrĩmĩ. Number 2, mwana waku angĩkorwo nĩ mwenjeku magego kana magego make mena tũrima, rĩu ũmenye rĩu nĩ igego rĩrathũka, koguo harufu ĩyo ndĩgũkorwo ĩ njega, na rĩu agĩthiĩ kwarĩa nĩ ũkũigua kanua ti kega. Na number 3, of course nĩ mũrimũ wa gums, mwana nginya wĩna infections kana mwana wĩna bleeding gums, breath yake ndĩgĩkorwo ĩ njega, kanua gake no gekũnunga. Koguo ciana nĩ ithambagio magego. Na ciana nĩ ciagĩrĩire gũtwarwo he ndagĩtarĩ wa magego nginya makarorwo magego. Onakorwo mwana waku nĩ ũmũkinyaga magego na ũkamũhe irio iria njega na ndarĩ na karimũ na kamwe igego-inĩ rĩake, nĩ wega o mĩeri 6 yathira ũkamũtwara he ndagĩtarĩ wa magego akamũrora wega nĩgetha nginya akoneka ũrĩa ahana na nginya agakĩmenyera gũkorwo na good relationship na ndagĩtarĩ wa magego, matige gwĩtigĩra ndagĩtarĩ wa magego tũtikoragwo andũ oru nĩgetha magĩkorwo me familiar na environment ya kũrorwo magego, tondũ ũguo nĩguo ũngĩenda nginya rĩrĩa agakorwo e mũndũ mũnene arorage magego make, tondũ magego marĩa tũkoragwo tũhetwo nĩ Ngai no macio 32 hatirĩ mangĩ tiga rĩu wĩkĩrĩire marĩa rĩu tũgũgwĩkĩrĩra angĩkorwo nĩ ũgũkũrũka magego mbere. No rĩu wamenyeria mwana kũmũtwaraga he ndagĩtarĩ wa magego nĩgetha akamũroraga kaingĩ, mathĩna marĩmenyekanaga tene na makarigitwo tene matanatuĩka very severe. He mũndũ ndĩrona akĩũria nĩ ndawa ĩrĩkũ cia magego njagĩrĩru kũrĩ ciana? Rĩu hau tũtikwaria ũhoro wa brand names, tukiuga kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora. Na rĩu wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora number 1, ũguo twauga mĩaka nĩ ĩratwarana na age ya mwana waku. Koguo kwĩ brands different. Na rĩu hau nĩwe ũgũthura ĩrĩa ũrona ĩgĩtwarana na mwana waku, ĩrĩa ũrona akĩenda. No kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩa maana mũno nĩ ũrore kwamba ĩna fluoride, alafu mĩaka ĩgĩkorwo nĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu angĩkorwo wĩna mwana wa mwaka ũmwe wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa tugeruga 0 to 2 years. Nĩwona na ikoragwo yandĩkĩtwo hau. Angĩkorwo mwana waku ena mĩaka 5 ĩgũkorwo ĩgĩthoma 2 to 5 years. Ũguo angĩkorwo ena mĩaka 6 ĩgũkorwo yandĩkĩtwo bagiti-inĩ 6 to 7 years. Koguo ndawa rĩu nĩwe ũgũthura na no ũgĩ sample different brands, ũkaroraga fluoride, ũkarora taste, ũkarora freshness, no ugagikirora yani the age is appropriate for the child. Na nĩ wagweta kaũndũ kegaga hau ũguo mbere nĩ ũkugĩte ũhoro wĩgiĩ ciana gũtwaragwo check-ups ibatiĩ gũkorwo igĩtwarwo after how long? Every 6 months. Na to mwana wothe ni kila mũndũ, koguo yagĩrĩire gũkorwo ta family affair. Tume introduce ũguo ta family affair kuma he aciari gũthiĩ he ciana, no tondũ mũndũ tũraria ũhoro wa ciana, o mwana nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ wa magego every 6 months. Rĩu tuge angĩkorwo mwana waku agĩa magego ena mwaka ũmwe, rĩu kuma hau ha mwaka ũmwe kamũtwara he ndagĩtarĩ wa magego akarorwo magego no maragĩthiĩ makiumaga ũrĩa magĩrĩire, to nginya ekwondũ ona kũrora tu ũkerwo ũrĩa mũkinyaga magego, ũkerwo irio ũrĩa wagĩrĩire kũrĩa toguo twauga, na ũkerwo ũrĩa rĩu agĩkorwo nĩ nginya ũrĩa aramũtigĩra agĩkorwo nĩ ta rĩu arĩa tũgĩtigagĩra ciana mũciĩ ũkamonia gũthambia, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Koguo o hingo every 6 months nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tukiona ndagĩtarĩ wa magego. He ciana ningĩ ũkoraga magego mao rĩ nĩ maikara mũno mangĩkauma, hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria na mũciari abatiĩ gwĩka atĩa? Rĩu nĩ gũkoragwo na ta rĩu nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ciana cia airĩtu nĩ ciumagia magego mbere ya ciana cia tũhĩĩ. Na ti ũndũ tũngĩ prove tuge atĩ nĩ tondũ woũ kana ũũ, no nĩguo